as we undertake placements into our universities. Akirekereria riboti ĩgiĩ mũigana wa arutwo arĩa megwatĩire mĩeke ya kũingĩra university arĩ thutha wa kigeranio gĩa KSCE mwaka muhituku, Minista wa Gĩthomo Amina Mohamed augĩte gatagatĩ ka arutwo 69,000 arĩa manyitire grade ya C+ nĩguo kũmahotithia kũingĩra university, arutwo 62,000 nĩ moetwo university citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. The ministry, ladies and gentlemen, is determined to ensure that no qualified student is denied a chance to join our local universities. Na gatagatĩ ka arutwo acio 62,000, arutwo 36,000 nĩ arume na arutwo 25,000 nĩ airĩtu. The increase in the number of female students making it to university is an indication that sustained government efforts towards gender parity in education are actually bearing fruit. No ona kũrĩ ũguo, Amina augĩte arutwo 2,000 arĩa manyitire grade ya kũmahotithia kũingĩra university matiotũmire mahoya, na arutwo angĩ 500 matũmire mahoya ma gũthoma diploma. I call upon the placement service, and they have indicated that here today, to reach out to those candidates individually and give them a chance to apply for courses of their choice. Kahinda-inĩ kau, Amina nĩ orĩtie university ciothe bũrũri-inĩ cigacĩrithie ikĩro cia gĩthomo nĩguo kũgucĩrĩria arutwo. Where some universities filled their capacities by 100%, others recorded extremely low student placement. In fact, one university did not attract even one applicant. I challenge the Commission on University Education and affected universities to ascertain the causes of this and to review their programs to make them attractive to students and relevant to the needs of our national labor market. Na arĩa matakinyanĩirie ikĩro cia kũingĩra university nĩ moritio kũingĩra cukuru-inĩ ingĩ cia ũrutani arĩ hamwe na polytechnic iria Amina arauga cigacĩrithĩtio nĩ thirikari na gĩkĩro kĩnene. Maina wa Wairigi, Inooro TV.